Taũni ya Olkalau ĩthiĩte na mbere gũkũra o ũrĩa matukũ marathianga, kũrĩa rĩu mĩako ya nyũmba cia riri ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Waki wa nyũmba ya wonjoria ya Olkalau Mall arĩ guo wa ica ikuhĩ kũrugũrio. Aigithia morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhũthia mũtaratara wa kũhetũkia mĩcoro ya manyũmba nĩguo kũgucĩrĩria aigithia. Kwa pande ya kaunti tunaweza kuwashukuru sana, wameweza kutusaidia kupata approval zote za barabara za NEMA and county approvals. Kama investor kunaweza kuwa na maneno mingi, iko mobilization mingi inafanyika na kufika hapa imekuwa muda, but tunashukuru Mungu. Maugĩte rĩrĩa kwagĩa na tabarĩra cia ũkũria kũhetũkĩra mĩako mĩerũ, mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ magunĩkaga na mĩeke ya mawĩra, nayo thirikari ĩkagĩa na mweke wa kuona mbeca kũgerera ũngania wa igoti. Andũ aingĩ nĩ manjia kuona taũni ya Karo nĩ yanjia gũkũra, biacara nĩ cigũkorwo cikiinũka na njĩra ĩmwe nene mũno, koguo nĩ ndĩra expect ithuĩ twendagia mĩgũnda rĩu gũkũ na mĩgũnda nĩ yagĩa goro. Project ĩno nĩ gũtũrehera revenue, project ĩno nĩ kwandĩka ayuthi aingĩ, project ĩno nĩ a transport materials ciothe nĩ kwendio kũndũ gũkũ, na ningĩ ĩno nĩ gateway to our headquarter Olkalau, na nĩ twagĩa na face njerũ ya Nyandarua. Atongoria a makanitha nao nĩ morĩtie andũ arĩa mangĩkorwo na ũhoti metĩkĩre gũcoka matũũra-inĩ nĩguo kũnyita itemi harĩ ũkũria wamo, makiuga taũni ya Olkalau nĩ ĩkoretwo ĩtigĩtwo na thutha kwa mĩaka mĩingĩ. Koguo niĩ no hoe because Olkalau is a good town ya invest in, andũ metĩkĩre gũka from all over, mĩgũnda ĩkuo, ng'ũndũ ciĩkuo nĩ nyonete, the people are friendly, this is my third year here, nĩ nyonete nĩ andũ ega, so no welcome ona andũ kuma na kũu nja moke maigithia this growing town nigetha tũgĩkũre ta Nyandarua County. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.